Ni Agosto nä kahinda kangä kega na kamwe ke Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩre na hinya kũhĩtũkĩra page ĩno twĩtaga rwĩga rwa mana. Tha ciake wega wake no tugi wa Ngai nĩ ithiĩ na mbere gũkũrĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ Saturday njega kana nĩ weekend ĩngĩ Ngai atũhe na nĩgetha tũnyitanĩre tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai tũkĩnyitanĩra twĩ hamwe. Na nĩndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ athiĩte mbere itũ nĩ tũkũgĩa na weekend ndathime, weekend ĩno tugi ona tha cia Ngai. Rĩrĩa tũnyitanĩra na Jane Muthoni tũine rwĩmbo rũmwe rwake rwega mũno ainĩte rwĩragwo Materetha, na nĩgetha tũmenye atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgateretha thĩinĩ wa mũtũrĩre tũrĩ aika. Ngai nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ, nĩ atũteithagia, nĩ atũnyitagĩrĩra na nĩ atũheaga ũhotani ona rĩrĩa twateretha. Jane Muthoni agĩtũinithia rwĩmbo Materetha. Tũnyitanĩre rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tũrathimwo na Ngai atuĩke wa gũtwĩkĩra hinya. Nyitanĩra hamwe na niĩ kĩra nguo cia kĩgoco twĩre Mwathani gũtirĩ hĩndĩ tũgateretha. Amen. Tutikagwa tondu kwina Ngai ũtũnyitagĩrĩra na nĩ kũrĩ Ngai ũtũteithagia. Hallelujah. Materega twanateretha na gũtirũka twanatirũka. Tiga nĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ Jehova rĩ tũngĩagũire tene. Ireke ngwire kũmwe wanagera nĩ Ngai, nĩ tha cia Ngai ikũnyitĩrĩire na igagũtongoria ũgakinya hau ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ona nĩ kũrĩ mũnabii wetagwo Mika waigire tiga gũthekerera thũ yakwa, ona angĩkorwo nĩ ngwĩte no ndĩrĩũkĩra tondũ nĩ Ngai ũtũteithagia. Ũguo Ngai akũrathime na Ngai agwĩkega, no menye atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkagwa. Ona maandĩko maigaga mũndũ wa Ngai no agwe kinya maita mũgwanja, no onagwa no arĩũkagĩra tondũ ona mũteithia nĩ kũrĩ Ngai ũtũteithagia. Rĩtwa rĩa Mwathani witũ rĩrogocwo. Ũmũthĩ nĩ ngwĩciragia ũhoro wa guoya kana ũrĩa guoya ũaffectaga mĩtũrĩre itũ. Tũkaremwo nĩ gũthiĩ na mbere kana tũgetĩkĩra mĩtũrĩre itũ ĩcome into a standstill tondũ nĩ tũraigua guoya. Na ngũririkanaga ũhoro wĩgiĩ ng'ano twaheagwo tũrĩ anini. Ndiũĩ kana nĩwaheagwo ng'ano wĩ mũnini, especially nĩ ya cũcũ, ng'ano cia marimũ, kaigua kĩrimũ gĩatariĩ kĩahanaga ti mũirĩtu ng'ani arũmĩrĩire mũndũ, mwanake warĩ mwega mũno mũthaka, no haha thutha nĩ arĩ na kanua, akona haigũra kanua, kona gakikamerio. Ng'ano ta icio na reke ngwĩre kwanja tondũ ng'ano icio ciahanaga hwaĩ-inĩ. Rĩu angĩkorwo nĩ ũriuma kũu gwa cũcũ wanyu ũthiĩ kwanyu the main house, rĩu warĩ thĩna tondũ rĩu guoya ũrĩa wakoragwo naguo wakoragwo wĩru. Gũtirĩ mwana ũngĩrire atĩ irimũ ti real. Ciarĩ ng'ano imaginary na twaheagwo nĩ ũndũ wa lessons iria ciakoragwo thĩinĩ wa ng'ano icio. No rĩu na ithuĩ ndũngĩatũiguithirie atĩ irimũ ti real, anoga nĩguo ciĩtagwo na gĩthũngũ. Na nĩguo ngwĩciragia ũrĩa tũthiaga through life twĩna guoya wa maũndũ tũrona tarĩ real not real. Na nĩkĩo maandĩko ma Ngai maita maingĩ mũno ndikĩrĩ ndatara no nĩ ndĩkĩiguaga anga almost 366. No nĩnjuga maandĩko ma Ngai maita maingĩ mũno matũratiga gwĩtigĩra tondũ maũndũ maingĩ marĩa twĩtigĩraga matikinyanagĩra kana matihanaga. Ũguo rĩu tũteaga a lot of effort and a lot of energy tũgĩtigĩra maũndũ matageka atĩa mataka happen. Ngaririkana rũgano thoma thũrĩ kũrĩa Isaia chapter 7
he muthamaki ucio etagwo Amon na gwiciria ni etagwo Ahaz ni ari na thina tondu ni kuri athamaki eri mamukagirira muthamaki wa Samaria na unge wa kundu gwetagwo Ashuri kana Syria Aram na reke ngwire Ngai agituma munabii wetagwo Isaia amwire atie gwitigira itondu ni makinyite handu magetigira miturire wega come to a standstill tone monaga ta magiatagwo anytime na ekigo Ngai erire muthamaki ucio Isaia agithia kimwira ati undu ucio uretigira ndukahanika na ndugakinyanira na reke ngwire maundu maingi maria matwagiragia thayu tukagaga toro riu ciana ciakwa gugathia atia riu mwathani ngehera riu magatigwo na reke ngwire maundu maingi twitigagira matihanikaga taru ndiramenya turahitukira kahinda gia corona ndone mararigwo riu wira ri gugathia atia mwathani riu sevini ciakwa ciathira gugathia atia riu ikirora corona ri guguthia reke ngwire maita maingi maundu mamwe twitigagira it never happens and it never takes place na Ngai ni aratura titige gwitigira nyenda kwira andu atiriri a problem is one you can do something about no agikorwo nduri ndungika tiga kugieka tiga kureka muturire waku kuwe mirigo ya guoya utangihota gwiteithia ndienda kuga atia withambe moko ikira sanitizer ikira mask that is okay keep social distance really do whatever you are supposed to do masio magi tigera mwathani let God do his will na reke ngwire as long as you do the ordinary God will do the extraordinary tutikareke miturire itu itongorio ni guoya tutikarete miturire itu igovernor ni guoya God has already gone ahead of us Ngai ni onaga kirigererio gitu gitotoro arugamite kiambiriria ndukareke guoya uhotomie muturire waku live your life fully rikoragiru nukorogeka leave the rest to God na reke ngwire gutiro nduke happen thino wa miturire itu Ngai na hamwe na ithuĩ tutangihota gucu tondu Ngai witu ari na hinya reke ngwire ono ngiteretha ni guturarikana ni Joyce Muthoni murucino ro umuthi Jeni Muthoni ono ngiteretha Ngai no ari tuteithia tondu niwe muteithia witu na niwe muturwiri hallelujah guteretha teretha na gutiuka na akuye kogwa no Ngai akanyitirira Tuna message yako na Tony kuongea jambo la dime. Koronego katugaterera tukonata tukogwa Ngai agotonyitirira nikio tutaguaga wikire hinya wiyumiririe ndukareke guoya uhotomia muturire waku amen kuginyana aria maginyanaga nimawirotira madaita mawe Amen. Ngai ni atunyitagirira gutihinde tukagwa gituoe hamwe tire Ngai atuonekane na turathime weekend ino yothe ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutumiriria na gutwikira hinya muthenya wa umuthi ni turamenya ati turugamaga tondu we niwe ututeithagia kurugama na kuma riria twaciarirwo ni kuri andu aingi muno matutigite no mwathani ni hari na gitumi kiria utugitumite tukorwo turi moyo muthenya wa umuthi na ni kuri guoya uhotomagia miturire itu twacunthiriria uria maundu mahana twarora statistics cia coronavirus urida thina mbere ikiongererekaga thini wa bururi uyu iyo no ria andu mathiete na mbere gukua tugakinya handu tukarigwo ni atia no muthenya wa umuthi ni watwira tukwihoke na tutige kureka guoya wathe miturire itu ndutuhete roho wa guoya utuhete roho wa ugi na roho wa umenyo no roho wa kurugama
tũrĩ thĩinĩ waku Mwathani. Nĩkĩo ndĩrahoera mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ, maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩmahe guoya mũthenya wa ũmũthĩ, tuĩka wa kũmahotanĩra no tuĩke wa kũmehereria. Thengio Mwathani tondũ maũndũ marĩa marakwĩhokera we wĩna hinya wa kũmahota, ciana ciao, mawĩra mao, biacara ciao, mĩtũrĩre yao ya thutha-inĩ, ona ũgima wao wa mwĩrĩ Mwathani wĩ moko-inĩ maku, na gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ithuĩ nawe tũtangĩhota kũũhota Mwathani. Gĩtũteithie gũgũcũthĩrĩria, gĩtũteithie gũgweterera, na tũkĩmenya atĩ gũtirĩ ũndũ ũgakuma na thutha, na maũndũ marĩa mothe matũkoraga mahĩtũkagĩra moko-inĩ maku maiyũrĩtwo nĩ wendo. Twanateretha no Mwathani ũgatũteithia. Reke tha ciaku no tigi waku ituonekanĩre mũthenya ũyũ wĩ wothe, gwata wikendi ĩno yothe. Reke ũhotani wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũtũgitĩre no twĩke wega tondũ ithuĩ tũrĩ ciana ciaku na we nĩwe Ngai witũ. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũhoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Thengiũ nĩ kũnyitĩrĩra naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgĩe na wikendi ndathime ĩiyũrĩtwo na nĩ wega no tigi wa Ngai. Rũciũ tũticemanagia no nĩ tũkoragwo na broadcast harĩrĩria, na ndĩragĩtĩkia atĩ nĩ ũkarathimwo na Ngai nĩ agagwĩka wega. Nĩ kwendete, ũrathimwo nĩ Ngai no tindie thayũ. We wĩ kĩrathimo.